Muingi matũra-inĩ matiganĩte na mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mambĩrĩirie gũteta nĩ kuongerereka kwa wendia wa njohi njũru matũra-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a andũ marauga irabu imwe itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ma kwendia njohi na ũguo makendekithia thirikari ya kaunti gũkanja marũa ma irabu ta icio. Njohi ĩrĩa ĩranyuo nĩ imwana citũ nĩ njohi illicit, mararemwo nginya gũtĩkĩra kĩa mĩciĩ yao kana makaremwo nginya gũthomithia ciana ciao tondũ mũndũ onire ikũmi ararĩtwara njohi-inĩ na ti njohi njega, nĩ njohi ĩrathũkia andũ ĩkamoraga na rĩngĩ ĩkamate nginya maitho. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũmbunge mũtumia Betty Maina. Atumia kũrũ no gũkaya marakaya nĩ ciana ciao kũrĩra njohi-inĩ. Athuri no gũkaya makĩona ciana ciao iria mendete mathomithirie makĩmĩra nĩ tondũ wa kũnyuaga njohi ciĩna thumu. Tũmũhoe na nĩ nyendete gavana. Harĩa tũramwĩhoya arĩkĩrĩrie ni kufunga ama kurevoke hizo license za bar za hapa mashinani. Ũhoro wa irabu nĩ tũkaire mũno, nĩ tũthumbũkire mũno na no nginya twĩtĩkĩre kũrũa na njohi. Marĩtie kĩharo-inĩ gĩa Gacaraigũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atumia na kĩgĩna kĩa GAF. Athi atwĩtĩrie kĩ division ĩyo yake ya Gacaraigũ nĩ sawa nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ICC witũ haha tuhote kurehe uthi wa na mbere hakuhi. Process nĩ thiangu no horo cio ndiramenya nĩ ũgũtuĩka wa ũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.